kuumirira mutino wa mwaki uria uratuthukire kiganda-ini kia gasi mwena wa Mirandi Embakasi kaunti ya Nairobi na gutiga hathara nene ya ikuũ na indo kuri aikari aria marigicĩirie guku. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni athanĩte kũhĩtanwo na mwene kiganda gĩkĩ na kũrũgamio mbaũ-inĩ. Kuna watu wameenda wakaweka leseni kwa residential area mahali wananchi wanakaa, wanahatarisha maisha ya wananchi. Nimeambia wizara wale watu ambao wamehusika kutoa hiyo leseni mahali ambapo hapafai, hawa watu waondoke kazini leo na wapelekwe jela. Ruto akiria ari mwena wa rugari rucini rwa umuthi, oho ni augite maabitha othe a thirikari na aria mahuthikire hari kuheana marũa ma license kuri kambuni ino na njira ya ngungo ona marũgamio wĩra na kũhingũrĩrwo thitango. For the avoidance of doubt, the fellows, the government officials who issued licenses for gas installations in residential areas when it was very clear that it was the wrong thing to do, but because of incompetence and corruption, they issued licenses. Today we have injuries, we have Kenyans who have died. Those fellows who are involved in this, the ministry must immediately take action against them, and they must be dismissed and they must be prosecuted. Kuri muthi wa ira munini wa president Rigathi wa Gachagua thutha wake gucerera aria maragurarire mutino-ini uyu thibitari-ini wa Kenyatta ni araugire ati no kinya mwene kiganda giki ang'ethanire na guoko kwa watho. That person must also take responsibility for the death of innocent Kenyans, for the injury of innocent Kenyans. Na wananchi wengi wameumia kwa sababu ya uzembe na ulagai na mambo ya ufisadi ya officers wa serikali. Ni undu uria ucũngĩrĩirie maabitha ana a rũhonge rwa ũramati wa maria maturigicĩirie Nema gũtigithia wĩra magĩkuruhanio na ngukumio ino ya uheani wa license arĩ ni hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũkinyanĩria wa watho wa maria maturigicĩirie, mũnini wake wa ihinda, abitha mũnene wa maria maturigicĩirie na nyabara wa mĩtaratara ya ũthaitĩri wa maria maturigicĩirie. Ruto ni augite ati ũyũ nĩ ungumania wa gĩkĩro na gũtirĩ hĩndĩ arĩtĩkĩra kuona mĩoyo ya andũ ĩkĩũra kuumana na mwĩyendo wa andũ amwe. Rĩu akiuga ati ni agũthingata mbunge kũgathĩka mĩtaratara makĩria ya gũtũngagio ihera kũrĩ arĩa magarara watho wa wendia wa gas. Hawa watu wanajua ya kwamba walikatazwa, waliambiwa wasipatiane hiyo leseni, lakini kwa hongo na ukora na mambo ya kukosa nidhamu. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.